Ndũgamano nĩ ĩtumũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Kamulu kaunti-inĩ ya Nairobi gatagatĩ ka maabitha a borithi na matereba a rori cia gũkua mũthanga, ũndũ ũrĩa wambire gũthararia mĩhang'o kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Matereba aya maugĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgathĩkĩte marĩhi merũ kuma ciringi 300 nginya 1000 o thabarĩ ya ũkui wa mũthanga. Ndeto ĩrĩa maugĩte ndĩngĩhotekeka kuona wĩra nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Rĩu nĩ tũkaigua tũhinyĩrĩirio mũno tũngĩhoya tu thirikari ĩno itũ ĩtũiguĩre tha na ĩtũrore nĩgetha angĩkorwo nĩ rithiti twetherwo rithiti tũkũrĩha ciringi 500 twarĩha ngari yarĩha yahĩtũka ĩgatiganwo nayo no twerwo tũrĩhage o tiribũ o tiribũ ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ mũritũ. Ngari ici no tuoire tũthiĩ tũcige kana igucio nĩ mabengi. Tulikuja hapa kwa uzuri, hawakutusikiza. Tukaenda jana kwa Kanjo tuongee na wao, wakasema tuongee na MCA. Sasa MCA ndio tulikuwa tunakuja kumwangalia, akukuja. Maugĩte nĩ harĩ bata thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkorwo ĩkĩmeciria wega na gwĩkĩra marĩhi marĩa ndereba wothe ekũhota kũrĩha na oho gwĩkĩrwo watho wa rĩrĩa mbeca icio iriũnganagio, makiuga matikoretwo na thĩna o wothe na kaunti ya Machakos. Ĩna thĩna nĩ kanjũ ya Nairobi, kanjũ ya Machakos ndĩrĩ na thĩna tondũ nĩ twaiguithanĩirie nao na magĩtwĩra mbeca iria tũrĩrĩhaga na nĩ matwĩtire wega wabici kũrĩa Machakos, tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ na tũgĩcira na tũkĩiguithanĩria. No rĩu haha kanjũ ĩno ya Nairobi nĩyo ĩratũteng'eria mũno, ĩratwĩtia 1000 o tiribũ, na 1000 tũtingĩhota kũrĩha, tũtingĩhota kũrĩha 1000 tondũ nĩ tũrĩ na aruti, nĩ tũrĩ na aruti a wĩra. Ngari ĩyo ĩna ũnete ndereba na ũkanengera makanga, mbeca icio wageria kũgayania na rĩngĩ wĩna karũni ũkuĩte bengi. Maya magĩthiaga na mbere, borithi mahinyĩrĩirio gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhurunja arutwo a thukuru wa Coast Institute of Technology mwena wa Mombatha arĩa mekũrũrũnganaga na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya thukuru-inĩ ũyũ. Wanatupiga mawe, nimeitisha reinforcement inakuja. Yeah, no, we, no, we cannot allow destruction of property. There are very decent and modern ways of solving problems. Yeah, we cannot be like hooligans, bwana. Yeah, I think I told them, they were in the office, I told them, go and solve your issues first with the administration, exhaust all the available opportunities that are there. Arutwo aya matetetie ũtongoria mũru, makiuga makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio gũkũ makĩenda thukuru ũyũ ũgĩe na ũrũgamĩrĩri mwerũ ũtarĩ na mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.